mikono yote juu. Yeah, amekuwa keheji. Yes. Yeah, this heart. Amekuwa mashahidi. Yes. Amekuwa mpoa wangu. Yes. Na mu-verified wangu. Marito macho marari iguru. Mu-verified. Te mpoa wangu, mu-verified wangu. Marito macho sweet. Yes. Tondu marito na mori magicenjire ru gutindo gita mundu angau. Sweetheart. Sweetheart. Sweetheart rito ru ni acukire rigituika rigicabichurwo muno. Ni witagwo nginya ni mundu ramenya hwaini no ari kwendia. Rekaga orito. Thire agite orito. Kana mundu uri kugera ngero. Yes. No agwite sweetheart. Riu marito macio magathie makiagite ki. Magite kindu gitagwo weight. Yes. Yeah, in this life. And then maundu tamaya riu John Njagera akiaria ni ati moko mothe na iguru onu atuikite keji kia ngoro yakwa ciathire cia ikurukire maundu macio makorwo memega muno in the initial stages. Riu wagicoka wagituika ati no wakiona na mundu ucio na ni mwakihikania then igatuika a roller coaster. Rigakorwo ihinda iraya muno ria maundu taroi tondu mundu ucio ni ambiriria kuruta the colors iria araturaga ahithite nigetha ndukamumene ni tondu wa ungimenya na ningi nduramuwe undu muraikaranitie hakuhi. Exactly. Yes. Na taru guku Nairobi by the way wanaigua maundu maingi ugagikoraga ati mundu ucio by the way ni mwendana ni muikaranitie nake guku Nairobi na ndoi kwao na wina kindu mwaka mugima aho agwira gwitu ni Murang'a gwitu ni Nyeri gwitu ni Narumoro gwitu ni kundu gwitagwo Moro yundu cia muthemba ucio nawe ukamwira safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Mam Simon ni nani ngetwo Katatu Kihomoka. Grace neema yake Mwenyezi Mungu na gukurana ati ti itheru thutha wa gugikwirwo ni muriu Yesu Kristo. Riu ni twetikitie na tugetikia kaimana na tutire no ndungi tiga kumwitikia na tumwitikie na gwitikia ati ti itheru gikuo ni kiang'uririe Saitani na hinya wake. Hinya wa Saitani ni mone bare yo ndi aruirwo ne gikatia ne kihotano na ndirakwira atiriri muthenya ungiria turaragia haha ndirakwira na turathoma mandiko macio twathomaga Friday ka twathomaga ri muthoni mria twathomaga uhoro wa Jesu Kristo gutwarwo ni roho kuria kiria weru-ini agatecu ni Friday kwari Friday ni kwari Friday twari na sesmo haha atanathie kwamukira indo twari nake nginya tugithoma mandiko macio na nacoka retikira gutemto we mwene na aragwa kigerio kiu is a foreign soldier ngikwira atiriri the reason why the devil attempted Jesus on top ya Jesu gutuania ati ari mundu na ni ari na hinya wa gutoria igerio iria ciothe ageririo ni mucukanire we mundu hamwe na Ngai ni ati Jesu Saitani we mwene ndendaga Jesu agathie mutharabaini rugano ru ndendaga ndendaga tondu iyo niyo yari the ultimate sacrifice mucukani ndendaga na nikio endete otere nikio ungirora uria amugeririe na uria amugeragia ni ukuonia kuonagia atiri endaga agwo otene you are getting it tondu riu ri kuhotwo gwake kaimana ni kuu kwa Jesu kwambo mutharabaini thogora witu warihiirwo hau koguo korwo Jesu ni agwire magerio-ini maya thogora witu no muthi uyu ndungire warihu wanyita na nikio Kristo kana nikio mucukani atendaga ona hanini na nikio atoririo hindi yo mutharabaini agitorio na aking'urio kaimana ati hinya wa kindu tureta mehia hinya wa gututoria na gututwara nginya kona-ini is no longer there is no longer there the price has already been paid you are getting it na nikio ndakwirie ngikwira atiriri muhunjia wanyu angikorwo ni akwiraga mukanyange Shetani iyo ni exercise mureka ni gwikira icoka thiini wa mwiri utiganu wanyu na aria me gym no gukorwo inyu mwe kanitha-ini that's the only difference mundu we gym ona angirugaruga iria cietagwo aerobics nawe urarugaruga ukira gukanyanga Shetani uramukanyanga mugika atia na tiari ni arondirwo no horo wake ugithira bare yo ni aruirwo na gika atia ne kihotanwo what are you doing
But you know the most unfortunate thing nĩ atĩ tarĩu ũngĩra andũ amwe mage tarĩu ici kanitha tarĩ korwo na ũkawa ngware na gũkũ ndumbo-inĩ kanitha iria ũkoraga kaingĩ na kaingĩ nĩ cia mabati ci ciothe igũrũ na thĩ kĩrĩa ũkoraga no bendera rĩngĩ ũkoraga kana rĩngĩ kĩmenyithia hau mũngĩaga gũkinyanga caitani acirika no more tondũ mũndũ athiaga kũu atwarĩtwo nĩ mathĩna make marĩa areheirwo nĩ caitani nĩmo athiaga kũra amwaũre amũkayange amũtige kũu kanitha-inĩ mũngĩaga gũkinyanga caitani kana mũkinyangithio caitani gũthiĩ mũgũthiĩ yes mũkauga kanitha ũcio ndũrĩ Ngai yes na nĩ kuona gwĩ kanitha ciĩtigĩrĩtwo tarĩu ũngĩthiĩ ũrũgame wĩre mũndũ ndĩ mũgathoreki nawe wĩ wa evangelical andũ acio magĩtigĩraga mũndũ wa evangelical ũkĩona nĩ etigĩra mũgathoreki tondũ akiraga akeyũria atĩrĩrĩ mũthiaga atĩa mitha mũkarũgama mũkaina na mũkauma na mũthina nginyanga caitani kamũkoragwo na karĩ ndiru ĩrĩkũ ĩno mwarĩire yũketigĩ gwĩ kũndũ wĩragwo ũkerwo ũyũ nĩ ng'ania mũndũ ũngĩ agagwĩtigĩra na akarigwo kana mũndũ agoka igongona-inĩ rĩanyu akona ũrĩa mũtwarithagia igongona rĩanyu na ũrĩa mũreka akona ta mwĩtwa mwagĩire ndũgũ na mũcukani akarigwo mũno mũno nĩ Ngai nĩ okaga gũkũ nĩ akoragwo kuo kweri tondũ kuma ũnyinyi-inĩ wake ũrĩa onetio na kũrĩa kũrĩire na harĩa akinyĩte nĩ onete atĩ caitani rĩaguo gũkinyangwo na nĩkĩo wonaga andũ magĩkuithio indo yũketingĩ tondũ ta rĩu rĩ mũndũ arakwĩra ũkue ngacibũ ya gwĩka atĩa makuaga ya gwĩka atĩa haya maguta ũrahakwo magwĩka atĩa makũingata caitani kĩrĩa ĩkĩhato gĩakũhata caitani mini hatirĩ wĩra Jesu arutire mũndũ atũyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũramwĩtĩkio nawe kwambo gwake mũtharaba-inĩ is nei yes wanyita that's the reason na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkiraga ũkarora andũ na ũrĩa mareka maũndũ ũgakira ũkarora ũkaiga aca ĩyo nĩ kariti hau ũguo okorwo ũguo nĩguo mahunjagĩra mathomaga rĩ ndakwĩra kwĩ mũndũ ũngĩingĩra kanitha wa PCA aumia arakarĩte mũno me mũrakaru mũno tondũ aramba akoria atĩrĩ kũingĩra mũtungatĩri nĩwe ũtonyire na athuri arĩa mathiĩ ena kĩrĩkanĩro mathiĩ aikara harĩa mbere kuma hau tũtinakinyanga caitani aca no mĩtaratara kuma ona gwĩkagwo na twauma acio nĩo matũmĩte caitani aingĩhe kanitha ũcio ndinona ta wĩna Ngai nĩo matũmĩte caitani aingĩhe biũ kanitha ciothe cingĩkinyanga caitani angĩrwo gũthira kanyanga shetani ruka natoka enda kuzimu toka ukipiga kelele rĩu mathiĩ gũthaka ithako rumagona rĩ taru karumbeta kake uho rũndĩtwo hau nĩ mũtungatĩri atĩ nĩ gũkũruta arakũrutana nĩ acting mwenayo rĩ karumbeta kau nake kiuga ndaramenya nĩkĩ agwĩkaga karumbeta kau na nĩ acting mũreka rĩ kũgaragara mũkĩumbagĩrwo na macuka acting ĩgo maũndũ mariacĩtwo kiumia mbere ndiakwĩrĩte he mũtungatĩri ũmwe wagĩte na mbara yarĩ nene mũno ũhoro ũcio na wahoreragio nĩ ya Sami Mũraya mũtigaire tondũ nake mũtungatĩri ũcio athiĩte akoya mũndũ andũ aya acrobat makĩrĩhania ngiri 40 acting ĩyo akĩrĩha 5 na tebaya agĩtigwo nacio kaĩ mbara wetarĩ nene we agĩũka nake ona makamera waktĩte ũgacoka karega kũrĩhwo mũndũ nĩamenyere Ngai wake
na ihinda nĩ rĩrakinya rĩrĩa Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkeragwo Jesu ena harĩa ũgateng'era ho ũgĩcoka kũigua ningĩ ũkaigua ena harĩa nĩ ono na harĩa ũgateng'era hau na nĩkĩo ngwĩraga tarĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ katongĩambĩrĩria kanitha ti ciana igũka itarĩ mbatithie aca gũgũka andũ agima angĩ mararĩa nginya gĩathĩ kũrĩa marathomaga tondũ nĩ maiguĩte Jesu ena harĩa na maraigua ningĩ na harĩa they keep on moving kwĩ andũ marorire kanitha Sunday ĩno ĩrathirire kwĩ mũndũ kũrĩa arathiaga kanitha ti kwa arathire ndanathiĩ kũu tondũ nĩ araigua Jesu ena harĩa kana nĩ arerĩirwo ihinda nĩrĩo rĩrĩ na nĩ ikinyu maũndũ maya mothe ũrona na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngwĩraga wĩ mũhuro wa riũa mũgeni there is nothing new under the sun Take ngũthomere kavasi kamwe ka Biblia nĩgetha wĩke rĩrĩ wĩke deductions ciaku gũthomera ibuku rĩna haha rĩkoragwo mũthia-inĩ mũno wa kĩrĩkanĩro nĩgetha gakindĩre ciugo icio nĩgetha tondũ andũ monaga maũndũ gũkũ kamaka ũkona ta harĩ ũndũ ũngĩ ibuku rĩkoragwo rĩ inini mũno haha ndiramenya kana nĩ ngũrĩona wega ndũ rĩ handũ na haha ũguo mũthia-inĩ rĩ haha nĩrĩo rĩrĩ ngũthomere ndenda tũigue kana kwĩ ũndũ mũgeni nĩ Mika he was one of the minor prophets akiuga atĩrĩrĩ nĩ Mika 2 yugaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ amaka kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro koguo nĩ kũrĩ andũ in this world mathugundaga na mageciria waganu me ũrĩrĩ gĩthikĩrĩrie rũcinĩ gwakĩa no igua rĩu nĩ marathugundire me ũrĩrĩ rũcinĩ rĩu gweka atĩa gwakĩa nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo wanyita ndũrĩ hingo ngĩthugunda ũru ũyũ ũrĩrĩ rũcinĩ gũkĩe angĩkorwo wĩna the powers cia kũwĩka ũkawĩka wanyita no merwo mena kĩ mena haro no tondũ mena hinya wa kũwĩka they continue and they pursue thikĩrĩria meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana ndiũka nĩ ũronire ũrĩa nĩ arathire kanitha-inĩ Tuju na nyũmba na magathiĩ nacio nĩ ũronire Tuju kanitha-inĩ arathire kanitha-inĩ rĩkĩ nĩ kũgetha solace tondũ nĩ kũrĩ andũ wanyita mathugundire waganu me ũrĩrĩ na tondũ mena hinya makĩwĩka ndũthiĩra gũkũ kwanyu atumia ndigwa matunyagwo mĩgũnda nĩa andũ arĩa mena hinya nĩkĩ kĩerũ thĩinĩ wa thĩ ũmenye ĩno ici mũndũ ũyũ arathĩte mĩaka ona mbere ya Kristo gũka koguo nĩ kũrĩ andũ matunyanaga mĩgũnda na nĩ kũrĩ andũ matunyanaga manyũmba ona hĩndĩ ĩyo mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake o mwene nyũmba na ũgai wake koguo tarĩu tũngĩigua harĩa hanyu harĩa ũikaraga ũigue koimbũri nĩ arahenda ũmenye ũndũ ũcio athugundĩte ũrĩrĩ ũtukũ na agakorwo na hinya wa kũwĩka wakamũiria ũgambagambĩte rĩ we na nyina ngarĩ na ciana ciaku rĩ mũngĩkorwo mũkĩhoya ũraro gwakwa koguo nĩ awĩka na akahinyĩrĩria nginya ũgai witũ nĩ andũ aigana matunyĩtwo aingĩ ningĩ nginya me haha kĩrĩa haha mararĩ thoko-inĩ ana Gĩthũrai ora na Nairobi ũndũ ũyũ ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ũndũ ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matunyagwo mĩgũnda na manyũmba mbere ya Jesu gũciarwo Tuju rĩu nĩ takĩ ũtirĩ ũndũ mũgeni ũtirĩ ona ũmwe mũgeni tondũ gĩkĩ tina kĩandĩkwo ira ũrakĩona harĩa tũhumbũrĩtie Mika 2 page 1072
Jesu akiri na guku mbere Jesu ena guku mbere Matthew Mark kirikanire kieru ngwira aria Jesu Twisted 72 Jesu aragiukira kiria aragiukira 11:05 yes umenye haha ni ha na andu ni matunyagwo manyumba na migunda yes so what is new gutire there is nothing new yuko kuona gukinyanga Saitani muone athi na mbere na kumukinyanga na hinya because there is nothing new thina wa muhuro wa ri kugura ihato na ngasibu urai biu no mundu ikara kimenya gutiri undu mugeni gutiri undu ugukorete utakorete andu me thina wa muhuro uriku uyu wa riwa gutiri undu semanitie naguo utasemanitio naguo ni andu angi mari mbere yaku aikuru no ni migunda Mika uraria arika kwi andu mathugundaga waganu na mageciria maundu moru mari o uriri wakira kaigana kamuda kau kang'ania kau ngire na mundu kuria njoine nake kuria kwa radi ni no icenjana ni njui kiria riaga aikarite handu hega muno handu hau tukiuge atia tiri undu mugeni na gutiri undu mweru gutiri undu mweru andire guthomerwo handu hangi ethomenya gutiri undu ukoragwo wi mugeni Biblia ino ko yurite maundu ma andu a guku thi mageciagia marameka maria mbere ko yurite maundu ma andu a guku thi aya kuria kwa soko faster kono yote juu amekuwa kiheheji ya this heart amekuwa mashahidi amekuwa mpoa wangu na muverified wangu maritwa macio marari iguru muverified mpoa wangu muverified wangu maritwa macio sweet tondu maritwa namo ni magicenjirie riu gutindo gita mundu angau sweetheart sweetheart rito ru ni riacukire rigituika rigicambicurwo muno ni witagwo nginya ni mundu ramenya hwaini no ari kwendia rikaga ũritũ rĩrathire rĩagĩte ũritũ kana mũndũ ũrĩ kũgera ngero no agwĩte sweetheart rĩu marĩtwa macio magathiĩ makĩagĩte kĩ magĩte kĩndũ gĩtagwo weight in this life and then maundu ta maya riu John Njagi arakiaria ni ati moko mothe na iguru onu atuikite keji kia ngoro yakwa ciathire ciaikurukire maundu macio makorwo me mega muno in the initial stages riu wagituika ati no wakiona na mundu ucio na ni mwakihikania then igatuika a roller coaster rigakorwo ihinda iraya muno ria maundu taroi tondu mundu ucio ni ambiriria kuruta the colors iria araturaga ahithite nigetha ndukamumene ni tondu wa ungimenya na ningi nduramuĩ undu muraikaranitie hakuhi na ona taru guku Nairobi by the way wanaigua maundu maingi ugagikoraga ati mundu ucio by the way ni mwendana ni muikaranitie nake guku Nairobi na ndoi kwao na wina kindu mwaka mugima aho agwira gwitu ni Murang'a gwitu ni Nyeri gwitu ni Narumoro gwitu ni kundu gwitagwo Moro yundu cia muthemba ucio nawe ukamwira gwitu ri na mutio waine beyond there tire mundu we na muikaranagia murara ihinda no ririkia nturithi haitu kundu gwitagwo kena ndikana roiga kundu gwitagwo Kinamba Kinamba iku kieni kana ono makoraga andu othe ngutaithie Kinamba ukwetoka ya uruthie pio ni turithie kundu kuraihu thondekera kundu kuraihu tutaenda tu ucio akuigua kaigua mundu ucio turagehithite thigari ni kurorire kwa atigeka kiundu ari muiku akanyita murumela muiki ungi akihora muiki ucio akihora gicagi wina ciana inya ithatu akihora gicagi ko tondu aturaga egirwo ndirithi tondu ni ahurire muhiki ucio uru muno riu kwaja gwathukire muno nowadays by the way ni ukoraga ati muiritu agirire kana college akigia kana college agithio na mbere na guthoma kana secondary arathio na mbere na guthoma we muracoka murona nake guku Nairobi wira na we wira mwambiriria maisha kidogo
maica pale hana haria ndarakwira aca ni tondu ona kana karia gaciarwo ri gagikora ni tondu aciari ake karerirwo ni aciari ri mahithaga niki magetaga aciari ake mami we riu amwitaga ritwa riake mahithaga niki itarakimenya tondu wa mwira riu nakuo riu ni undu wa kiundu kiria onete hari we nikio akona ta gucoka thi kidogo wambiri kumwira mundu agiuka gukwambiria gukwira by the way ngwenda gukwira nie wanyona uguo I'm a single mother of one boy. I love that boy so much. Aria matamaga no married men married men ni kumwira ati hau ati wina mwana it's neither ya kio ni katambe uri arenda mundu aturagerireirie ugaga nie ndiriragiria kugia na mucii iki nduraga ndiririirie kugia na mundu ingita wakwa ndakwira tene mwana atakirikiria ti wood ndo ndakwira tene kwira rindi kana handu au tinda uhithite maundu maya maingi no thi ukone nigetha onawe hote gutua matua nigetha wakenda umwire ona riu nikaume kuria aciari goke gaikarage thiini wa handu haria muraikara nugathomithie ni ukorora uthii wone mwana uhote gutua matua mwire o tene uhote gutua matua wona uria kahana imagine mwiritu ati anete hariwe piu ucoka mumene ni undu wa mwana ni atekana kaguru wakuneka ukorwo nake this was below etagwo below below expectation under the belt etagwo below the belt etagwo athi macoka ya kumwera thimu kuma na mundu hiko nginya ni muraletie horo wa uria mukaracera uria mukahikania na ki mwire tene handu ha muthiangite ri riu ningi ugacoka gukorwo ni kiundu ri na hindu ringi ria kumbite nake ciana igiri kana mwana ungi umwe ri what's the need mwire tene mutware mwire u niguo ona muonie kwanyu nigetha amena kwanyu amene kwanyu tene na ugenda gathi ni thithia kwirire ndino tuoka Nairobi he kanda ndonde agicokire gikihurukio ni mwathani na agikiona muiritu ari mwega muno na they were used to be friends and it happened that akimutwara gicagi kwao gicagi amutwara kwao gicagi ri ni mathire ri na magithie tona means ira twitaga public means makinya ria makinyire ri muiritu ucio tondu ni macokire magicoka ri macoka ndamwariirie ringi ndariirie kanderia ringi hakwa imuongereca tena ona uria kwao kuhana aiga kuona uria kuhana na maikaraga handu urarora u ona kwana njithatu kuria njithatu aiga handu murarora u baba atigire njohi enda kuragwo ni terei agaragarite gukira macani iguru kundu gukira kwa muthoni awire tu tondu ni twacokire kwaria nake ri anjirie akenjira icaimwe haha ona kona ukiri ai aca aca na hindi io marathie ri megucoka magacemania na baba wao anyita baba wao baba wao nake ri akorirwo aigwo hau ni matatu wandu makirio makire-ini barabara-ini akigwo hau agicuka na nduramu cigana igiri maturamu maya makome ma round agicuka na meri anyita maya ma blue agita na kianda tondu arakiguo mwanereria ici agaragaria nduramu manereria lero kegerete ca iguru cigiragwo rũĩ mwiritu ciakiuga aca mutware tene amenye tene ona gũkũ nĩkuo kwanyu mũranwo tene one kwanyu amumene tene
oke ona you know ona ndakwiraga kwira ni kuria ngitua mutwara kwanyu ni ekurora tu akona ati ucio kuria ni kwaguka we ni arakuona baba munini kwao ni guku ni arakuona ni arona nginya miako iria iku na muikarire uria wikuo na maundu maria omwiragira akamenya ni maheni tondu ngima yuma mutu-ini ya ngima yuma ke mutu-ini akona muikarire ucio family ngima ati we no ugecagura ati niwe uramwirira maundu mega karigwo ni mariku macio uramwirira na athie akora nginya kiugo-ini gia kwanyu ng'ombe mukamo ndanawona ni mutoro gicoro-ini wega thiini mukamo ndanawona nawe uramwira ati anga ni ukumuthamiria thindigua ati anga ni mukagura ngakwa anga ni mugeka ati angakona asana hiyo kenya bendigane nayo wambe uteithie kwanyu ugacoka na guku mundu ndagakwariria ndagakwera thimo ugatura ugaga uragia riki wa mwingire oye ungi watwarite a certain man he took him there amutana ucio ni amwirite ni ari kana ari kana kamwe ni ari kana na magithie mucii riu nigetha agakimenya mucii na magikinya riu agikinya kuwa gikorire twana tuingi tondu kwari na twana twa sisters me kou ngwiciaga kuma kamatia kihikaga makiagiranga twana kou kora twana tuingi we riu niho agikiuririe gaka ni kariku tondu ona gatirake mwita nyina most tu twitaga mamu wao nyina uyo akamwita ritwa riake agaikia ritho wega ri akameneire tura kana kononie kana mundu oi ati mundu oi agaikia ritho wega kana karakereria muno ugenda mundu ararekereria mwana akora ora gatia eto nginya ndawa cia njoka kari na gatata kamumbunge akamukonyo gaikiti ga t-shirt mbere ndangihota kunderera ciana agira mwana angikona mwana omwe na wira na ndangihota nginya guteithia ri atigeire mwana ucio we na kana getaga ucio we mamire we nwatiganirie mwana waku gicagi na niguo guku Nairobi ucainaga guku rarora mwana watigire mwana gicagi amutigire oguo ena nitena njoka nitena birihasi etagwo birihasi kana kwa ciako na kwa ciako nginyora njuire ni ndunde ni gutiro kaigaca ungikondo ngihota kurora mwana waku ri waciarire onoko waciarire wi cukuru ri ndungitigira mamu wanyu ati responsibility nginya riria wi wira na niguo wihuraga macaini we ugathie ukona tene uria guikaire kwao wakuhura msasa here and there no kona wakira ndui ni gwika mathabu ona wone aya kindu ta miaka ya mbere yaku 10 kana 5 ukorwo ukimateithia ukeherera muthako ucio tene ukona utire kindu gia kumukari waikia family nyima utire kindu gia kuna mukaguo mukari na thayo wakiro kona ona kwendete muno ri kereke njeherere ningi ndigituika ndahikania kwanyu ndakihikia family yothe ningi ugituika ati niwathie wakora ati guka wa muci ucio na baba wa muiritu ucio ukore ni marahoyana kiraiko guka anyu mukiro uyu wa rugiri na baba wanyu mwena uyu marahoyana kiraiko wekira tondu hawa watakuwa wanachochana guka anyu waiviro orira baba wanyu akuhurire mwanake uria wa irimu ri roge akimurira tunywe thiboti geke kiraiko getigo turaga getigo turaga we murire tunywe thiboti ore ndange akoya ndwajie ni akoya ire namba kuoya murire kagwa gai netabaga ni aikia ni aikia ngiri 2 njoera thiboti kiria bagitie mwe kimya geke gothe ndingĩnyua ndingĩthogota kĩraiko akĩthogota kĩraiko nĩ red flag iria ciaragio haha nĩ ũrĩa anti-truvera ĩyo nĩ red flag tũkĩa tũrona atĩ guka wa mũirĩtu na baba wao me hau marahoyanagira kĩraiko kĩanĩkĩtwo igũrũ wa kĩũmba kĩa ngũkũ ĩrĩa okĩrĩ marathogota na ngathĩti
Wara baba mwire tu ucio rurembe gatagati rwina raini rego thogota rwire kiaka gomata na kigeragio ngathiti iguru Ada Rusia ada jata ada Rusia ala ada si ala brown mute no kore athira muno na andu acio wendo we wiki ndungiigana ndungiigana kore indo nyingi cia kurora. Yes, that alone is not enough. No, you go and check. Yes, ni ukumenya utene na ikio kwiragwo na kwanerwo maita maingi muno tigani andu amekutha ici mwacamania Nairobi na ndurenda kumenya kana kuigua. Yes, ati mwamenyana na mundu ihinda riri mureka courtship. Yes, mekisua ni mwathie kwao tondu ukorona ni thina arorira oikia ritho no thikine na utege gutu muno. She's running away. Yes, arethwo handu angiumba na kwinyitire we kugwenda kwendete ti wendo. Yes, ni handu aretha angika atia anginyitirira taru ko gacathi ndiekite due diligence ri roro ina rwa athoni amamwiraga amwiraga reke yonani hey siro ambe jake koro kono athiete uthie na githe nduguthi uike ritho kona na ndio ni mwamenyana atoka muthuri ucio ni akuma thutha na thimu. Yes, haro awa kwerwo atia gutire na kauru mutikire okuo wega ithuĩ tuthire na uru muri o Nairobi ithuĩ turi o guku to gukiharia mihango ino ya o muthenya muri o na muiretu uria wakwa na ndio ndumuhikitie umrathirito nake nithi aragwetia namba aragwetia namba badi aragwetia namba muri o na muiretu uria wakwa turi o nake ona gutuika tutionanite kindu tha thikũ ithatu. Haya, no ndio weekend ino ndahota kumuona tondu ngoretwo ndi hapa wira wakwa no ndio ndagikuria ni thiangaga muno koguo ndi tutirigaine no wangenirie thikũ ithatu ni nyingi we nawe ni wira riu nakuo ndu no ngia tukiamba tugietha indo twakenire ni undu wa gwitunyita kunyita ugeni ona ndi mugeni muci ucio we ona ndi ithuĩ wakenirie muno ona ndamba ndarigwo thikũ ithatu tutionanite tondu riu tutikaraga area imwe aikaraga estate ingi koguo riu nie rĩrĩa ngoretwo ngĩcoka rĩ ndihotete gũthiĩ kũmũrora no nĩ tũgũkĩarĩtio na thimũ maybe like 1 hour ago nĩ ona ndimwarĩirie nĩwe ndaiga njarĩrie no andũ nĩ ega gũkũ tũtirĩ na ũru gũkũ tithuĩ twĩ sawa gũkũ twĩ sawa tiga no mbeca cia chai icereirwo rĩ kũndũ guothe ona kũrĩa gwitũ nĩndĩraiguire onao makĩnegena na matirarĩha wega rita rĩrĩ ona kũrĩa gwitũ ndĩraikurio na gwitũ nakuo nĩ kwa macani nĩguo onakuo matirĩ mararĩhwo bona kairĩtu kau gakwa to ndikũkahũrĩra rĩ ndwe nie ndikikemba ukahurira we wona wakona ri kere guku tutikarite wega we wona wakona mutikage na thayo na murathimo thank you muno agwa thimo-ini rikahoma kana nĩ atia ndiraigua wega biũ na tarĩu nĩ ndĩrarĩ harĩa hakĩnũthia na ndĩrandĩkĩrwo ndawa na ona tire ndĩramenya nĩ atĩa tondũ ũrakĩnyua ndawa ndinywĩte tondũ ndĩte kanyua ndĩcigũrĩte kagũra nakĩ ndĩrĩ ũranyua ndinywĩte tarĩu nĩwamenya nake maitũguo acokire akĩhinga ng'ombe ona ngetakinyĩte na nĩwamenya he mwanake ũratuagĩra iria haha nĩwe rĩu ingĩoera kĩrĩa ũratũrehagĩra tũbeca ta tũingĩagũra ndawa aramĩhingire tene reke nĩ ngũrona nĩ atĩa nĩ nguona nĩ atĩa no reke twarie na Wairimũ nĩ ngũkwarĩria ũmũgeithia mũno no mwĩithio tũrĩ haha na nyina no mwĩre nĩ ahingire ng'ombe no kĩngeithĩrie mathĩ mũno nĩ ngũmũgeithia nĩ tũkũrora rĩrĩa tũngĩũka gũcera rĩngĩ muoka mũgakora twĩtia bata nĩ ũkanjĩra mbere rĩu ndingĩgĩũka ũguo nĩ ngoka na arata akwa erĩ nĩguo ũkanjĩra mbere rĩ ndĩ maũndũ ingĩthondeka gũkũ tona nĩ twaine na cibũ nĩ hega hau we ũkanjĩra na mũtigagĩikare mũno tũtiraikara reke ndĩbangabange na thikũ ithatũ korwo tarĩ na bata na mũtumia na ndũmũigĩtie gũthikĩrĩria mwarĩ mũtigaikara thikũ ithatũ mũtonanĩte ndũkae gwĩritũkwo ĩyo nĩ red flag mũte ũgagĩkia ũkauga kĩorire nĩ kĩorire ũkamũikia ngirĩci ngirigĩrĩ agakũhũrĩra
au kũrĩre kĩgwa mũriũ kĩonire riboti ona nguaga atĩrĩrĩ reke ngũteithie ngwĩre my son ndona na igũrũ rĩngiuga rĩtigũkũrathima ngũrathimĩte twĩna Maria mũtheru twakũrathima Ngai agwĩkaga wega kwaramĩria mĩhaka hau ciaima hatikanahwe rĩu nguaga atĩrĩrĩ nĩngũrire tũtawa ndĩ natuo nĩ hega hau ndũngĩkire ndakĩigua handũ ha ũgeterera ndũĩ maũndũ mangĩ no meterere no mũrimũ ndũgĩetagĩrĩra nyuma mũru nyuma mũru ĩndĩ we na KC mũhuko anyua kanuthu kama kau kangĩikia mũhuko ainũkĩte aumĩte mroti igoti rĩinamĩte mwana ũrĩa karĩ etagwo Waica ndĩrendi buragi ĩyo atigana nake mũte te wa irimũ wake nĩũkũruta wĩra mũnene mũno wa kũmũrerera mwarĩ angĩkorwo ithe arakũhũrĩra thimũ ona ũngĩruta ona athuri ona waciari ona wakĩrĩ kũmakania mwanake arehwo nĩ mũirĩtu waku na werwo ũyũ nĩ mũrata wakwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ akwĩra kamagwera njoku kĩndũ kĩa mbere wamũrĩtia namba wĩkia atĩa nayo mũkame karĩa wĩra ũrĩkũ is milking time ona kũmũrĩa ũtakĩbataire gwĩciria thiĩ wona aciari ake ũguo nĩguo marĩrĩ mũte ĩyo nĩ red flag tondũ ona kũngĩthiĩ ona gũkona thĩna ũrĩa wĩtagwo ũrahuha mĩrũri abataire kũhũrĩra mwarĩ nĩwe abataire gũkwĩra no rĩu aroka direct andũ mũhikĩtie aca ona nĩ aramaka mũno aigua thikũ ithatũ mũtionanĩte aramaka biũ nĩkĩ arakũria ko ũtarĩ na bata na mũtumia tondũ nake atũraga amũigĩte hau atĩ ĩyo nĩyo investment amũthomithire rĩ investment yake we kũra kĩrĩa kabuti ndũkamaka mũndĩtĩte ihinda rĩigana atĩa kwĩ indo nyingĩ mũno cia kũrora no kona haha it will be a problem. Love alone is not enough. It will be a problem, it will be a problem. Na he ũndũ ona ningĩ nĩ ũthiaga ũkona ũrĩa mũndũ ũcio waku aratiritwo nĩ andũ wao. Yes. Karora masista make ũrĩa mararanĩria kũu gaikia ritho ũkaiga gũkũ ndigacoka onake tũgĩcoka Nairobi akanjethaga akatũraga oragia nĩkĩ anjĩkire we nĩ ndĩmwendete no rĩu rĩ ndingĩhota gũikara kũndũ sister ciake iratinda ikĩng'ung'uana. Love is not enough. Love alone is not enough. Ningĩ andũ aingĩ akwenda nĩ aingĩ me gũkũ very many tiga kũhana ta warogererio mũndũ ũmwe ũgatuĩke nĩwe thĩna waku wa mũtũrĩre. Na it's a lifetime decision. Thiĩ ũrore nginya kwao ũrĩa kũhana wona makĩte o kũrĩa ngurumo kũrĩa kĩando na matironeka rĩ tigana na mũndũ ũcio mangĩecirĩtie mamba make atĩ gũkĩanĩrĩrwo gũkũ ũkaigua atĩ nĩ marathamire me thukuru nĩ rwamatuĩka me thukuru ũmenye mathiĩ thukuru nĩwe mahota gũcoka kuma kũu wathiĩ thukuru nĩwe handũ ha gũthiĩ thukuru mũtumia ũcio akwĩre ũta imagine my father agĩtuĩka atĩ nĩ IDP na akoma thukuru na to gũthiĩ ndũĩ matirĩ kĩndũ makeagwo ũmenye makua mĩrĩngĩti na ndũĩ ũmenye sustenance yao mũthenya nĩwe na kũmacokia still nowe na ũmenye marathiĩ na nduthi mbeca cia nduthi nĩwe kĩrĩa mararĩa kũu na ndũ ũrĩtio kanyamũ ndũthiĩ kũndũ kũigananu na gũkĩrĩ kuo oro ũngĩthira gũkũ ikamba-inĩ. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. James Warashi gĩkeno nĩ kĩa igũrũ. Hallelujah, itasikika mbinguni. Twamũkĩrwo nĩ Jesu. Exactly. We are looking forward to that. Yes. Na nĩ ũndũ ũngĩkorwo kĩrĩ mwega na mũno makĩria. Hallelujah, itasikika mbinguni. He mũndũ wĩrĩgĩte kuga akauga mũtumia wake nĩ ekũmũnina atamumaliza nĩegwĩka atĩa nĩekũmũnina tondũ rĩu rĩ mũtumia wake rĩ nĩ destroyer. Destroy in the sense that she destroys. She destroys.
she's that kind of a woman who destroys. Na rauga atiriri riu ona akiamba kuheana kaigua ni murakaru muno and tondu wa the recent events uria guthiete na mbere mutumia wake ni rigite gukorwo mena kindu gitagwo mucemanio na atumia aria angi na mathiaga kwa mutumia ungi wanyita na mari na atumia group ati makoragwo nayo riu ni magithia kwa mucie kwa mutumia ungi ngwecia mutumia ucio ungi akimwira na kamuthiira na something from the house yeah you know women talk makira na uria kwa guikaire ngwecia mutumia ucio amwira akimwira ati kai wa kamoni manoka njukira na riri ukajukira na microwave ni guko gwakwa gutikoragwo ni getha ritukene gya kuyuheria ageni na kyo irio yeah kuhumbirana and the woman etari na rutha rwa muthuri ri agikua microwave yeah yes microwave ni getha mathie makayuhia ki irio kuria athie chera agikua microwave agithie nayo athie nayo ri igicoka yari thuku and now the lady is telling the man to buy another new one ndako munino ucio ai ndako muthuri akana gutuika pete ndako munina. It's not the first time. No, the man is going down and he wants yana kindu gya kujitithania nakio. Atiriri muthuri ungiona muthuri ungiona igikaya ni nume no riu ri you see microwave ri one thing that ni uramenya atiriri microwave tikindu ati ciana guthakira niguo kwoguo kiria yekire ri athie rigi ya pragwo ri yekire atiriri reke nguhe mekirire irio ikiriganira monire gitoga at the time yarugire nginya thani yarugire nginya mbaguri tiko bragi omwe wao to ni manyuaga ri okira kwina kindu kiranunga ayuhirie irio akiriganirwo nicio yes na ndekirite taima nyamu ikiruga nginya thani riu ni aramicokirie nyumba na arera muthuri ati agure ngi tondu nyamu yo nayo yathuka ni hinya muno kumithondeka kumithondeka na mithondeka na nyamu yo igoro nugana ngiri igiri aza njegare kuma ijanya kwambata oyo akadagite tekera mutumia and kuratuika is not the first time ni ari habit iyo ya kuheana indo igacoka iri thuku kana ikaga kana onake gukua kindu gikaga gucoka ona ti onake gona ngari yake ri mutumia ucio wake ri ni mundu ukoragwo wi cende tondu ni amihurithĩtie na amiguthithirie ngari irungie amiguthithirie ngari yarugamite oja ne komunina aiga ne komunina ni mane komunina akera ke kwire undu twamba tuigua ni ngari yakwa ndukana hutie no waigua tondu iguaga we waciro amiguthithirie rungie bu eri vathi thimu-ini yes na mundu eragwo atiriri mundu akiugaga ni guthie ndirathii hena ngari ingi thutha nake naingira thimu-ini na nekira rivathi akiguthere ya thutha irugamite mwene agitwo akiuga no ihurirwo rangi othe ane thiko ici irarĩio na panero panero ĩmwe akarĩ 14,000 ũgũkĩona rĩu araiga mũtumia rĩ wago nĩ destroyer muhathara ikira giothe anyita niguo handu ha kumutoprai nĩ gũthũkia rĩu ningĩ rĩ ona ndũĩ indo cia nyũmba iria ciĩtagwo electricals kana ciĩtagwo electronics icio rĩ indo icio ndikuona ta ciaguo kuma nyumba utoy nginya nyamũ ĩrĩa ya kũhiũhia maĩ birika ya kũhiũhia maĩ na ũrakora amĩkia oya bagi yake kĩmondo gĩake acoka etha tũratathi tũrĩa tumaga supermarket aikia birika hau athire kwa mũrata wake yahĩra kũu agoka gũkwĩra atĩ ũgũre ĩngĩ agacokia ĩthũku acio
Ucio nä menyo rä a gwä kara indo icio nginya indo icio abathi na kä rä arorete gå kua TV athi atä mena igongona na TV yao nä nene ya kå gua TV yao nä nene å igua kä hå ra thimå må ramä gä ra thaa cigana kamå nä kä kä ragä rwo nä TV rathiä kwaya kwa timo na matirä na TV kä rä a njega teno itå ciana ona kä onage katuni ciagä thiä gå itinda igå tinda kå nä ngugä te gä rwo araya indo atagurite no it's supposed to be agreed upon. Yes kindu especially electronics indo angeheana uguo ni indo ta thaburia na ikombe icio no aheane icio ikombe iciko thaburia icio icire jurisdiction yake ati mutumia akiuma kana wonage mutumia onge ni atonya na gakari agatonya na gakari akahingura buti ukaigua mutumia waku akira muiritu wa wira atiriri chukua hii microphone weke kwa ile gari ya nani microphone weke kwa ile gari kana we hau kana te akoya bluetooth gaku kale uthikagiriria rwimbo nako kaudi athire nako athire naka uramuria ka bluetooth kaige ko ndagetha ndirakona turaigua rwimbo guko kwa watimo arariko ke iguru marakana marori wagurite ko marori akaumaga atia ni muthuri wake okuragia kakunia gukunia niakuire na no we let me tell you tari indo ta icio riu raigua kindu ta microwave ri riria twingire ni auma hona ni athie kuria ri fine hatie na thina no aigua he mutumia wa migira we utoi nduyo na ndungihota kunegena na ndungihota kwaria ndagika iyo ni wambe okire ithi icoke uke umuria atiriri ngukuragia atiriri microwave ri uma nayo ku akiuga tuma na igongona kuria tutumai na tondu ndarari nayo ni undu wa kugithia gutinda ugikia ngasi na nduri ni undu wa kuhiuhirio ni gwituteithagia na tigo kwanja riu ona ndakarite ate tondu thire ku ningi yoka yariganira yatigwo hau uguo riu ona ni ta thuku ajokia mogo uguo ataki itathuku reke ntuko mundu ro turoragira indo ni kana kumuri ni kumuhurira oke ino keguhe namba yake umwite kana tukigure ngi ningi nyamu no kumo riria ngihika kumo ndahika itura haho na ndreciririe kana kioheire nigetha tugicenjie tondu kwina cia kiriu ona by the ona nindiracionete kuria Naivas no uthie kuo era magiri 18 ndiri na goro ndiri na goro teno ri teno ndiri na goro thie ugure uturehe mukambaniririe na no ayo kuhiuria nginya irio tondu akwira ni microwave ndakwiria microwave ni yathuka riu ri na no wakuite no ngethi no rona piyo haria atumia acio tukona he mutumia piyo ungioya kindu aitiririe microwave athukie hindi yo matigire irio kuu thiini makunda kundite makire kigwa wathire kwa atimo kunyo makiriganira bekiraga muratina riu nowadays by the way amundu ranjiririe uguo muthuri ranjiririe maretia gatwe ndatwarira atumia ati ni marathie kiama kundu marakua riu marauga ati ni kega ni undu wa gwika ati ni undu wa kucost ni undu wa budget mathiete mwena wa budget marakua muratina ukaigua rita 20 na hena uria coordinator uria uyu no rugaga na ndatukanagia wa kumeteria hello sasa mzuri sana. Uko aje? Niko mzuri. Uko busy sana ama unaweza tutegelezea ka Saturday ile Saturday ya tarehe 18? Coming Saturday na leo ni Monday. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. 20 kama kawaida. 20. Raka kuikaria bia. Ikia. Na masaka nite. No, makanywa na ikombe cia plastic. Na mena jagi ya gutahia bagacoka bagacina microwave yaku bagacina microwave yaku gacoka mutumia agoka nayo akamaiga hau thuku wamihingura uguo kaigua kinunga thamaki mbatie kindu mataikitie kuu na ni hiu coke akwire ugure gure ngi
Kwa indo aguo kuiga cieta evidence. Igaikaraga hau na ndukugure ngi ikarage hau iyo. Ni. Mugitigana ugathie nayo mbere ya jaji. Yes. Mukigaya na indo. Kawira. No jaji die uyu gucirirwo ku. Eno macindire manyuite murati neno. Siria manyuite murati neno. Tuika ati ningi ati mundu no na kuheana nginya banga. Yes. Nginya buraithi. Especially riu micii no rona. Ukoraga nginya mutumia waku aheanite jumper. Cia ngari. Cia ngari. Na ikariganira gucokio. Ihinda riria we wathie kuhutia ngari yaku waigwa yagamba kakakakari. Ugeciria urore jumper kamuria. Na jumper ituraga ha, jumper ile ciakwa ituraga haha ri kairathire ku. Kaigwa Morina twanengeri wa Morina ndari acokia tareke ndimuhurire no muthe matire kuo tareke ndimuhurire akihura thimu na makiga ni maciheanire na jumper yaku athi tugetha waya njega yona kana kugura yes na yumaga kangiria kaigiria kangiri cigana aka 15 leu ihinda riu urabatara jumper ururumirie ngari uthie na ni aheanite mepeana yes igicokio ukona na tio ati yaku ni orire no mauga ni magwethere ngi ni orire yes kirokoria ani uraheana nginya jumper cia ya ngari na ni atumia mekuri tondu menya aciari itu tene kwa ngo waheanite roni moa ni mari roni moa kayara kwa neighbor agera roni moa agera my extreme bazio kwa mutumia ati ungimuratawe wenda gutinia nyeki muthuri aingira hari igaga ri akirigwo hai kaiko ni kuyoi kaniki nae kamathabu make akona atiriri hinya muri ndamigire haha kirigwo nyamu wiha na mutumia ndari kuo yes akioya thimu kumuhurira watimo ndrori nguragia atiriri kai roni moa iha ukoigua guo ukamenya tareke hanini akahura kuria we riu we mucie tondu riu ri muthera uria roni mwandi kana nyeki arenda kurenganio na ndagicokire kurikana ndakoheire na ndwacokirie na ni muthuri ucio uri inegene ndete inegene aja ku indo ihera gugu muthuri ucio ndadegenaga kwaria mara ciakiria gukira niraugaga kengire indo iheanagwo kwaria mataragia kwaria maragia ri nuona nginya screwdriver ya muthuri yes ndegehoyo heano na ndegethamio haria eigaga ni moe muthuri ucio no nginya no age toro na no ameki sure mutino wona na inyu yes screwdriver yagite no kuiguaga ati ake urauga we oe ka mutumia yanite nginya ngari yaku na ngiona muri arata na mundu ucio okire hari ndauga ni ndigutinda ngikuhurira we ndigutinda ngikuhurira na tondu anjiriri arenda gukinya tu ake no acoke ni tabatakaya na ni ndu aguthiana na ciana ri na ni ngumenyaga muthoni urugite uti kundu urathie ri ndaheanite ari rethiu ndagukunina ucio ndagucena gukunina ndurathira tondu ra imagine ukuka akunjira ati nyina ngaria ni araheanite microwave na iracoke ithuku njira ngurengi arakarite tondu ndiramurire ndikugura arogo tondu ni akui agikaruta nyamu hau athi akaheane ni akui na ni ukugura ako study te wega muno ameku study ni oi ya thuka tolerance yaku iha no ari ukariwa kuria te na itha ngari mawaigirie ati akai riu ciana nginya rucini wira uria wi guku ciana ciaku nacio igakorwo zimechochwa that is you akitunulie tukunya vitu baridi leo asubuhi wakiuga ati ndio wa ciana ukagura no riu ti ndio wa ciana tondu ndio wathukirie
ukagura indo by the way tabate mutumia tabataire ona wagi ona we ngukagwakwa kendo gethe kiranyitithanio na thitima yes atake guo kuheana ndabataire kuheana ata consultate they have to consult yes no tuona gigikira kiria nyamu ĩrĩa ya kũhiũhia maĩ aramĩkĩra bagi thĩinĩ amekuena na kamuhuko kare acuhĩtie ũguo athiĩ tondũ ndarutire mbeca cia mũratina niwe warĩanĩire na mbirika ya maĩ na mbirika ya maĩ contribution yake nĩ mbirika ĩyo na contributire cia mũratina. Oh, these guys are jokers. Ayo kana one he. Gakora riu ni ndamati menya ore guthire. Ndina menya ore he. Agane no gwĩcia nĩ mwaki uma muingi. Yes. Mwaki uingĩhire thitima ya kũu ti stable. Na no iria njega ciumaga 5,000 kwambata. Mbirika ya maĩ. Njega. Tiga ici cia China. Kana teno anga mwaki thitima ya kũu ti stable. Mwaki iroka mwaki nĩ muingĩ ona anjiguira makiuga nginya TV yao nikio yaheire. TV yao nikio yaheire na tharukirie maĩ hau ya ngaria nginya maĩ. Itharukire mathira. Memoratina-inĩ. Ngoya ngano hau. No kindu gĩothe kĩrahũthĩra mwaki. Yes. Gwaku. Gĩtiga guo kuma. Na kindu gĩothe kĩraruruma. Yes. Akorirwo nĩ nda. Nani yake. No kindu gĩothe kĩraruruma, kindu gĩothe kĩrahũthĩra mwaki. No, it's not supposed. Yes. Rĩu nĩakua. Nĩ athiĩ. Yes. Bluetooth nĩakuire. Nĩakua nyamũ ya kũhiũhia maĩ. Nĩakua microwave. Yes. Tona kwĩ athuri maregire kũgũra indo cia mũthemba ta ũcio. Kwanja kĩndũ gĩothe kĩrĩ ya thitima kũrĩa athuri matangĩgũra. Nyamũ icio cia mbirika, microwave, yes, bathi, indo tũu tuothe. Tondũ ũkoraga nake mũtumia nĩaregire gwakagia ngasi. Yes. Agambagio harĩa. Maĩ magatherũka. Akoya koko agekĩra na karia. Akĩrĩa akanyua cai. Yes. Thitima nayo harĩa ĩrathiĩ tarĩ. Kwanza microwave na nyonyaga kunywa.